Good. Thagio muno mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri thiini wa Kirinyaga, we uri thiini wa Kenya, ona we uri nja ya bururi wa Kenya, we wa bata muno hari ndereti citu, wa bata muno hari tabarire eno ya Inooro rucini na kuri Inooro TV. Neganaga hindire ya ukunyandikira mawoni maku kana ciuria ciaku kuhitũkĩra namba itu SMS 22488. Rucini ruru turamurika utongoria wa county ya Kirinyaga. Kirinyaga kwi matura mana ma bunge. Kirinyaga Central ni kuri itura ritagwo Ndia, ni kuri Gicugu kuria gwaturite miaka mingi gutongoretio ni Mheshimiwa Martha Karua, na ni gukiri itura ria Mwea riria rĩũĩkaine muno na ukoria kana urimi wa mucere. Mheshimiwa Martha Karua uria twinake guko studio anakorwo jaji agikorwo ndirahitia, anakorwo ari mubunge agikorwo ndirahitia, anakorwo ari minister wa kihoto, oho minister wa mai hindi ya thirikari ya Mwai wa Kibaki ni mukumumenya na mukamuririkana wega muno, na riu ninge ni arenda gwikira kiratu kingi etagwo Madam Governor, na atigitie o ikinya rimwe kana tigo mheshimiwa ndigeti ba marigo na nyene ha marigo na nyene hanini muno igere manini ugu weciririe ati gutuika Governor wa Kirinyaga no kurara ndaruri ora maundu marathi jona kwi maundu mingi matekitwe na no mbote gutungata andu itu a Kirinyaga na twike maundu acio jona ni wega joke na mucie ditu sire na andu a Kirinyaga ndimorie mambe nafasi turute wira namo twikire Kirinyaga foundation njega haya nitugoka hari maundu maria wina mo meciria maria wina mo ma Kirinyaga na kintu kikiria wina kio no mbere ori wagitegwe kogwo 2013 niki todo ni ndaiguaga ndina ritana ria gutuika president na mundu igwe na ritana arugamaga ukoria muingi ndoria muingi ukiuga ne Uhuru wa Kenyatta makijira njeterere okay na ngitikira itue tondu itue ria muingi na rio ritiregagwo tiguo na kwoguo ndirona ni wega support Uhuru wa Kenyatta athuro rita ria keri arikie mukondo na tugigika uguo ri tondu ndirona vinya kithe tondu gitungate andu a Kirinyaga riu ndewira ni ucio wa guceria rutha ro andu a Kirinyaga ndi matungate miaka 5 o tukimeraga meumirie wega twikirie Uhuru wa Kenyatta kura athuro rita ria keri thegio muno mheshimiwa no to mwithurano cia 2013 ginya ica ikuhi uguo ni wonekanaga muri na andu a mung'ethaniro ta ukogia ndogo na andu a kodi mwahitanirie hamwe umanirwo hana onoke ketugia tiriri support president kiama kiothe gitetheine wa thirikari gikoragwo gikia upisani ugu ni gukatiba yugite na kwoguo ithurano cia 2013 ciathira na Kenya na makiria nie na atongoria aria angi ni twanyitanagira na ciama cia mung'ethaniro kodi iyo kiama kiria kinene na tukaruta wira wa kuririkania thirikari ebingie ciiraniro ciao kuri andu a Kenya neo desturi ya Kenya ona kora waririkana mwaka wa 2002 Uhuru Kenyatta acindirwo ni Mwai Kibaki na acindirwo ni Mwai Kibaki ekarire giti kia munene wa upisani togure Raila agikarire na akiruta wira wa gututengeria twe thirikari-ini ya Kibaki kabida ka miaka bakubi 5 ginya tugikinya 2007 nirio ebangire akiuga we ara support Kibaki kuthura rita ria keri na agitigana na andu a mung'ethaniro tondu na bende Raila aria gukararia kuma thirikari-ini na makanyitanira na magwithirie referendum ya 205 pamwe kwoguo ni mutindo ukoragwo kuo ni ithurano cia kubiriria mundu ni kwibanga ebangaga ukarora ndariri ithue tutiingirite na Kenya tikwingira ingirite code tugaga turi arata mao na ria twarorire maundu twataraniria maundu tukiona tugukorwa twibega tugisupport Uhuru Muigai wa Kenyatta na no kioronire ona na Kenyatta kiama ikimwendorse na giuka National Delegates Conference ni njugaga atiriri ni takete mubira miena yeri mwena wa mung'ethaniro na riu ndi mwena wa thirikari na njui timu icu wega kithiini na ndarorania wega ndonire andu a Kenya ona Martha Karua robo turiega makiria twi mwena wa Uhuru Kenyatta na waregiria gwifunja kiama niki ta iria ingi wigire thini wa Jubilee tondu ni njitikitie uboro wa ciama nyingi uririkanage ndi umwe wa aria maruire ciama nyingi
video na ndiari mudure ndari mwiritu munini ndi wakiri ona nitagukinyia ndakinyagia miaka 30 tukiambiriria kuruira mauti party ginya moyi ndage gutuoba ndi mutongoria thiini wa kiama kia Law Society bururi uyu na no gukatiba itwira twina eruga ni uboro wa bata muno twikare twina ciama nyingi ciama ni ta kanitha uri okuona mucii umwe no ume andu makanitha ana itura rimwe no riume makanitha 20 no mothe maraboya Ngai umwe na ciama nyingi ni njega tondu andu maga kuiguanira mwena uyu mukathi mwena uyu na ndi mutongoria wa kiama kia na Kenya ndikia korirwo ngibitiria andu ana Kenya na ngibitiria democracy gwitikira kubuja kiama twage migarurire kwoguo ni ndugire ngo support Uhuru Muigai wa Kenya na thirikari yake ndi thiini wa na Kenya na ni ndirabota gwika ugu effectively ungirora na aria mathire makibuja ciama makingira Jubilee ingia uri umerugamĩtie ta independent candidates ukiona ni kaba gukora na mubango dukoro na makiria makia makimwe neguo thengio muno nowe watira atiriri odagika cigano na thiru ati kiama gitari thirikari ni mungethaniro uguo riu na Kenya ni mungethaniro thiini wa Kirinyaga kana thiini wa bururi ti mungethaniro riu tondu ni twoire kinya ria gu support president ona gwi ciama ingi itacindite tongiririkana Amani ya Mudavadi kiambiririani yari ya supportaga kiama ya supportaga Jubilee okay ona KANU netiana bunja ya supportaga Jubilee no ithuire tware opposition na tutia supportaga Jubilee no mumbunge wa na Kenya uri orari umwe wiki bunge uri wiukite kuthira tukimugarutha athure mwena uri gu support ya Kenya bunge na ara supportaga Jubilee throughout na tutiamuragia tondu twamwirire ingira ku we wiki tutingi kwatha thiwe kwethe arata thire Jubilee ndukuona akiri omuge tondu riu ni ithu turamukorire koguo riu mungethaniro ni twamerire kwa heri tukimera kiuthe kiao ni kiatharukana na ningimera ni ndemathakarwa ndathi gwitu kuboya kia ngavana kisaputaga murwa mitu Uhuru Muigai wa Kenya tathuro rita ria kenda koguo riu na Kenya mwena wa Jubilee riu mahitia maria mwarutaga thirikari ya Jubilee riria mwanyitanite na andu akodi ni matwikire mawega riu mamwe mabetia mo maroku no we timone ungiona mabetia andu maranagiria nyumba thiini mukageria kuthondeka guku uturoni uyu wathi gutimwena ona kana mundu ukoragwe 100% mabetia matiagaga no tugishindana nawe mundu abingaga mitho karega mawega ukona gondwe o mabetia na wira wa opposition thiini wa utongoria wa bururi wira wa opposition no wa kuruta thirikari mabetia te kumikathiriria kwoguo riu rira turugire kwa heri kwi siasa cia opposition wira witu ni gu support thirikari na andu akirinyaga manengera chance ya kumatongoria wira wakwa ni gutethia thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta kurwa na ungumania kurunga maundu aria mothe ndingiona mogomete niguo na mumagabuta gutarati twina county irathi na mbere wega twina county irekona na kumanyita mbaru mibangone tariu maundu aria ndirenda gwikira andu akirinyaga meingi ni maranyitana na maria Uhuru Muigai wa Kenyatta na running mate wake marenda gwikira andu Kenya good ndenda tuthie maundu-ini ma Kirinyaga no mbere yo ri ciatigara kindu thikũ 18 tuthurane na mundu uria ugekithia thurano ici atagwa IBC na IBC no kurumio ararumio ari na macira maingi muno igoti-ini na kigiothe we uri ta wakiri uri ta mundu ari minister wa kihoto ungiona ategigie uria mundu gwitwa IBC atindikiririo maundu ogwakia macira ndingiciria mungethaniro uronania andu upinzani maronania ta mateta yari na kithurano metirie commissioners eru ma IBC thirikari igitikira yetikira makithurwa na njira iria yagirire njira iria watho gugite na ni mwaya twinamo commissioner aya magirirwo ni kubewa support ni ciama ciothe na andu a Kenya tondu matingivota kuruta wira tutekumaba support matuba mawatho meithurano kana code of conduct tumirumirire wira wa
opposition ukoretwe we wa kugeria kugiria andu aero mathire IBC mabote gusetru na mabote kwibanga ona ni kugeria marageria ati matura gwegotine na maundu no marathi na mbere ni ndingira atongoria mungethaniro you can't have your cake and eat it. Dio mundu angigo gwata na gikoyo tondu wetirie athuranithia ndongeria ngwaci no rio nayo ndongeria ngwaci no rio nayo ndongitia athuranithia eru ubewe ucoke wambiririe kumanura ona ndongira kamarute wira ona nginengerwa magitogu kiambiriria kumanura ithurano no nginya ciikwe nikinyete katiba yugite ikuga nginya niri tondu yuga second Tuesday ni mweri 8 akorwo turi andu turumagira watho no nginya ithurano ici ciikwe mweri 8 cigiyagwe kokogeriete tungikorwa riu twenja ya katiba ni constitutional crisis na ndina gikeno tondu ira kithio negoti ritirakite njira koguo riu ithurano ni iroka ni matiga maundu maingi uboro uyu ni mukinyaniru mundu ni agerie kuthara kure irie kuona mavinda acu matigarite iko ici tigarite kumenya rege tukirikia mabururi githurano gikaniriro haria kura cigaikirio mawoni makwa ni ati gutina uru tondu nogu athokiugite no nginya tumenyerere muno na tucunge ni turaririkana bindi yengi kuma 2007 opposition ni mageragia kugiria thirikari iria ikorwe na agents thiini wa kuria mena binya ta Nyanza ngeririkana kuria andu maburirwe bindi yengi especially 2007 na riu andu ni metigagira tungiaga gucunga miena emwe tondu marageria kuga ati nikibangirwe kuia nonga maratumburira ati ni mabangite gwika atia kuia kamungathaniro ungeia ni muno makiria ndiraririkana 2007 ria twararire KICC tugikagua files andu acumeyete makarikia we center sitambondo ciathuranite 115% na gutingibotekeka ono muthurane 100 kwegana tondu kuma tweyandikithia kwi mundu ukuite kwi mundu murwaru kwi mundu uthamite koguo ithurano ciothe ciragwo ingikiria 80% kwenda kurorwa riu kuga ni muthuranite 100 kwegana ni mabeni no no igwe ciao ni ciakiragia ikathi ta 115 o riria makararagia mugage ati uthaya ni kuthurane muno ni undu kwari na over 80% riu uboro wa mane ati report ya Kirigla Judge Kirigla yuma kuonekanire ati kwari ni ituo mwena wa upisani bende ya ODM meyete kura kana magastaff na kwari ni ituo nini oso mwena witu bende ya PNU kuyihetwe kura koguo nita mweyo mwaki urio rionge kayo kinjire wa ukokire kungira koguo andu aya ni hatari kwa wici ndingimera rumirira iwatho na mwitikire kura cikwe ni andu ni itarwa kia wega ni IBC na cianirwo ni IBC reka tuthie Kirinyaga kuria Mweshima Mathakaru urenda gutongoria na mamwe ma maundu maria mareyumiria kuria Kirinyaga hindi ria we gwika campaign ni ati we nduri no cuke uguo niguo ndiramera no niguo kuri record yakwa ya miaka 20 gitongoria gicugu mugwanja yeo ndi thirikari ni ndina bendera ta minister wa mai na minister wa mawatho ndiri indo cia muingi itire ciora mokone mama ndarugamire hau tondu kuri mwaka wa 2013 ni wagwetanirio na kwamukira kigina gya guteithiriria ka campaign kuma kuri kambuni imwe yo thondeki wa thigara ni getha miteithiririe ona muingira niguo nyambe njugi atiriri ni mundu wanjigirire kigenyo kiu na ndimwire nyua amemerekia a Kenya ni nyue mwacokire mugikiripoti na njirere eteo ngatheti ya Independent kuma ruraye kiruta ndetu icu yekirite kiugo bribe in quotes tondu na mama tiari sure no guku Kenya mugioka mukiri move quotes juge mbese icu nderagwa ni ndamukire ciamukirwe ni ofisi yakwa ya campaign na ofisi yakwa ya nita harambe ekaga ya kundedia campaign na mbesa cia harambe tutiuragia mundu ura wakuretera arutete ku muthongo ucio ugaga ni atubea mbesa na nenda muririkanire milioni igere te nyingi kwa presidential candidate nonga kwa MCA twanyitanira tuni tubesa tunini tondu kuthiuruka kurenda thiurukire Kenya milioni igere ingi ndedia naki
kaundu kanini muno ndiruga atiriri muthuri ucu witagwa Paul Hopkins aretire mbeca secretariat yakwa ya kithurano na timathanengerire agiuka areta mbeca na akiuga ni ciake ni donation yake personal acokire akiuria kunyona 2 weeks later thutha wa ciumia ici igiri na nitwetikagiria mundu enda kunyona mundu supportite campaign yakwa nyona no wamenyire ni igirira mbeca akinyona riu anyona ngirwa ni mundu uratu donatire na ngimwona ndananjira ni ciambieti ndananjira kuri undu arenda njike ndacokire gukigagua ithurano ithirite mwaka wa 2015 nire gugutwika ati mbeca ici ciumite gikabu kia kambuni ya mbieti na te uruo na kambuni go support mundu no riu gugatwika ati mendaga ndimatethererie kaundu mari na thirikari-ini ririkana ndatigite wira ta minister mwaka wa 2009 umbete donation 2012 dingia mutethirie na ndui gutika mati ndari yari ikonanitie na KRA itondu gwatuika kenda goterio gwa KRA mathangia mutethirie na ndui matha de thirikari-ini riu aroroko na ni kugiririra na ge challenge rekende juga kaundu very important ge challenge attorney general na borithi ma investigate kana mathuthurie ndeto icu na manyita na mavitia ndi tayari kuandika statement na kuthitangwa nginyagia umuthi ndirinde wanyandike statement ona kana atia tondu ni uboro utari na musingi ono we no wagweta ukiuma thirikari-ini gutukaga watiganirie president Moi wa Kibaki ukirekia federa ukiherera federa neteverere bendera na kware na itumi cia kuigana gutuka ati ni kimathara we kimathara uru ni meciria ni ma mundu ungi ni ni ungiroria ndatigire niki tikunjira uri andu aria angi mareciria ndatigire thirikari yambiriria kuingira ungumania na maundu nditangienda thirikari yatuika ya andu megana eri ngiona ndera muthe wakwa Mwai wa Kibaki kwi maundu marekika matemega ikia kiboko giake kiraringa mwena wake gitingiringa mwena wa mundu uri ungi gikuyugaga guti Mwai na mucuthiriria ngimenya kai bandu aba ni ngwithara ndikwenda gwitukania uririkanage gucokia bendera ni musara ndatigire na musara wa bendera ote ari munini menyerete misara iri wa mumbunge na wa bendera ni nginyerekia ngitiga musara wa bendera ngari cia bure athigari makunangira na mandaraka manene nginyitia musibi jaragiriria andu wa Kenya ndugamite bunge nditena bendera ni undu wa kwenda bururi ngithengia maundu ni moru undu ucio ndukuna tawahurire thirikari muno waku kwehera na kugati kwena ungumania ni ndingi aburirwo makiria ni undu ucio tondu ndingi botaga gwikanura maundu aria mekikaga no ndathi gutwika backbencher ni tondu ndi mundu wendete bururi da supportaga thirikari ya Mwai Kibaki maundu ni mothe aria magirire ndakararagio aria matemega na andu a Kenya ni ngwenda maririkana na makirinyaga makiria ati katiba njeru ikibetuka ritwa riria wigagua wega biu kuria na Ivasa na nginya bunge ni ria Martha Karua na Martha Karua ndari na bendera gisapoti katiba ona gukira aria mena bendera ndirakwira uria wikirite kiratu ni womenya baria kiramuruma utibidi ndingietikirire gwikara thirikari-ini ungikorwa rubonge ruria mbetwe nyitirire ruringirirwa rugeka maundu matagirire niguo ndagika ya muthia ngwetanagirwe na maundu ariku ndethengirie no wira waku mu Kenya mukirinyaga na mugicugu bindi yo tondu da represent agicugu wira waku ndi anatiga gutukaga ni kurakara wa kwenyerekerie no warakaria tondu atukire deputy prime minister atire ndeto icio ni cia mitheko korwa ni ndarakarire ndingiakiragire kuoya giturua kiu no akinyitete akangiria ndarutire wira mwaka umwe no nginya kanjitikiria ngacokia ndarutire wira mwaka mugima kuma 2008 tono yo twathondekire thirikari ya ngwataniro April 2009 April no ririkanage ndatigire ndabetukia maundu mothe ma kunyitirira thirikari yo commission ira ciothe ciathondekagwa nginya guthuthuria maundu ma barere yonekire gucenjia IMBC maundu mengi nginya na kuthondeka tume no egiragia andu marie macogere ukabira ndatigire ndathondeka nginya mutaratara wa kuthondeka katiba njeru guti ministry yari na murigo munene ta wakwa
na mwaka omwe thiini wa mwaka omwe ndari ndikitie maundu mothe ara magirire koguo riu kuga ati ni kurakara ndarakari ndingiagitiganirio bindi aya ciuria ingire ni gatha tuhomuke mwecimu Karua demu ya Thiba gutikaga yagaga gwakwo ni tondu wa uteti wa atongoria Kirinyaga ni tondu wa uregani wa atongoria a Kirinyaga urimwe wao ucio ni mucene na propaganda iria iraretwo thindi ya ithurano njiraga ekari amwe atiriri na Kirinyaga matha ndakoretwo utongoriani wa Kirinyaga ona wa mbunge miaka 5 ungikorwa matha enondu anyitanite na kugiria damu yakwe ri miaka 5 nditarari kure kiguta kingikorwa gikinjigira ni ndagiriria wako mutingi giakite kenda kurika miaka 5 matha atigire andu maru Kenya mari bo mbesa itabana mbesa ginya mundu utari Rukenya akimenya mbesa ni ciekate ni ciaribwa koro tutiendaga damu yakwe ri ni ndingiakiaririria andu makwa mari bo ndiruga atiriri no gukorwa kurome benga yonekire duthani ucu atongoria ara marari utongoria ni miaka 5 na mathati umwe wao nimo mangira amenyire thina wiba mautethie na korwo kwi mundu atwarire cira matha ndarari utongoria ni tode muno ya Thiba damu iyo nikyo twavinguragira yakwe na nikyo ndugaga andu agicugu maribwe andu a Rukenya na ngitiga mambiriria kuribwa niguo mathame damu yakwe matha ndangiugaga maribwe atekwenda damu yakwe ni ndari minister wa mai ni njuĩ ũboro wa mai rũĩ ni rwandu mothe ara mekure rwimero ria rũĩ na aria othe mekure rũĩ rũthiĩrĩre nginya kũrĩa rũgakinyeriani ni ndaririe andu a Rukenya na tugetikire ithuothe turi andu a gicugu damu no nginya yakwe andu aria memwe amumite gicugu na ndia ni andu itu na mucere ucu marimaga onithu no turiaga wathurwo ni kumeka yakagwo ni national government na uboro wama ndabe wagiturwa kia ngavana ngakorwo umustari wa mbere gutindika Kirinyaga etingigania irio damu yo etenjake kwoguo damu yo ni ta mukiboria munene wa Kirinyaga tuthi mugode wa South Gariama SMS gotomeirwo ngerwa ate we umwe waria meya turiire githaka no kihe nginya andu anyu nyambe ndirikanie mu Kirinyaga uti MP wagayaga mugunda yagayagwa ni Kanju na Kanju yathurithanirie o itura rikithura athuri kenda makugaya no wewe na mugunda matha ndena mugunda South Gariama no ni njaragia nguga wasi atiriri guti mundu witu wa veru rita ria mbere no ndunginjuria riu kana kwi mundu witu we na mugunda itanguragwa na karenji stanga mera wage kindu kanjira no ndiruga atiriri onjurie matha njiaranirwe na brother ana na sister cia thatu gukinjuria ngoro na register ndimoragie kana mundu ni agurite kanyamu bandu no ni njui gutiwa wa berwe rita ria mbere na ngwire Kanju ni ugire ni kuba MPs o mundu migunda 20 vindi iyo ara twari ku no migunda 20 tondu yari ayeki ithatu ni ka 60 ara twari na mbunge vindi iyo makioyana ni moire my brothers matha wa Karua no wota no ya mugunda ndamerire mbroti 20 icokerua thini ya gicugu ara mateno na migunda ni kibiano ndira challenge tunwa tu twina thumu akora ni we matha wa Karua na mugunda ruta record andu a gicugu ni moe migunda yo ni amacokerere matha ndanoya no muthi u South Gariama ungiorio guti mugunda ungionwa wa matha na njugaga akorwa kwi mundu ngiciria ndoire ngiendia wendenderie ndukiumira unjonore cirothire ni njui wega running mate wa mpisani wakwa mutumia ena mugunda South Gariama na nikuakite na ti muthini acio ni mangira twira mabero atia former MP wa Mwea Ndiritu na ni campaigner wa mutumia ucio ni oire mugunda ni moire ni umo aria moire matha Karua akiaga kuoya ndiruga atiriri igenyu itiko miaka 20 ona plot cia town uri andu mabeagwa ni Kanju matha ndanoya ndugire ndina mucara ndingienda mugunda ona kana plot no ngure na ndingitikira gucindana na andu aria manyandikite wira ni indo cia Kanju thegio tutana homo kana wagweta mundu amurashindana nake na kwa roro ni kuroneka umwe wanyu ni agutwika governor Kenya ni gukugia na madam governor ona tweka ithurano kurigana aria magichunguzaga maundu no ni kimura hohani uguo na guikania shugo itarenjaga tutebo hohanitie na mundu na guthii kana president mutumia ucio okire aba ucio wina nomination ya Jubilee
o kire aba akiuga no wambiririe mucene ucio wakuga mathe na mugunda ndiramwira atiriri wari mugima migunda wekika wa miaka 10 mithiru akorwo wi mukirinyaga na ni wendete kumenyora kurathi na mbere kirinyaga wari ku utanoka gutethia uge kwi maundu matarathi wega gwire mutumia uyu tondu uretukanirie wa bendera ya thirikari gwire na gigicugu tondu urakia ndoro ukiumira mutoro ni ndukenyitirire matha wa karua wa mukoro bau rekondi yakwa ya miaka 20 ndinda buti indo cia muingi na neo irakumakia neo rageria kubura tondu we uravero wira miaka irite mithiru urambiria gwitukania matha wa karua ndetukanagia na ndabewa wira wa muingi gutiki ndu kia muingi kiuraga ndeiva no ne kwenda wira andu wakwera mawikira kambini meke kambini na thayu tondu ni murathi mukana ta andu akwa igwikania ciugo na tutire turasemania bandu tukorania tutire turikania ciugo actually andu ara mara campaignera mutumia ucio ni mumena tunwa marugagia onake we mwenyewe agikia ciugo itagirire ndurite campaign ni miaka 20 njikaga campaign ya thayu ni kunina ndaminire mbara ira yaturaga gicugu yari ya 21 na 42 ndi mundu wa gucokaniriria ti mundu wa kureta maundu matemega ndiramwira atiriri oni mwarwa miture munini beana agenda ya kukirinyaga akorwo tena agenda akorwo ni ritwa matha wigwa riri gabatithwa witwa matha no kura no cia matha original gutena cia photocopy tacokereria ni tokigwa agenda ya matha thini wa county ya Kirinyaga reke tobe tuhumuke ro hanini murore ritwe na matha karua aracarigite kia gavana county ya Kirinyaga na deretine utongoria wa Kirinyaga ciuria cianyu na mawoni ni cinde na mbere guka kwetukira 22488 mushimo rora wareherwo ki ndareherwo gathuka ria kagoto ya Kenya ngona kangwika akiru tare Roma